ya 50. Aya, kamwira twethete muhotanire. Reke nyambe ngumenyithia kuri ongeigithia wona mbeca ta icio ni tondu no wega gukihithia handu igagiciara na muthenya wa rucio. Ndugithi kuria kwa Farmhold Ventures Limited aria makurehire Masinga Meadows Phase 2 ni brotire kilomita imwe kuma farafara arami cia 50 by 100 thogora ni ngirigana rimwe wikia deposit ya 50 ici ingire kwa hinda ya mieri 6 kwina discount ni undu andu aria marariha cash na aria maragura mege kudi broti ici kodo koirigire kwina thitima kwina mai koguo ni gukurite muno makiria na guthi kuona broti ici no Jumatano na Jumatatu rucio ni magatwara andu na Jumamothi kwa bitha igere cia rucini ya kuria we murugamirire na transport ni sari kana ndukurihio ndimegukurugamirira ni tondu horo makiria macere kuria Ruiru Town ni Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank na no mahore thimu kwetokera 0704 5544 33 0704 5544 33 kana 0703 5544 33 Farmhold Ventures Limited guiding you to own kiandirie nao na nigetha ukorwo ukihithia ngirigana riaku hau wigire broti Kenya bego na igana ya 50 ni tondu hingo ciothe kwirwo ti kunengerwo no ni reke ndigwire reke ngunengere thimu-ini yaku M-Pesa pay bill number 7716393 akatere mpata wadege igana rimwe muhotani no Amos Mugo namba yake karigia na 4 5 na 7 457 Amothi Mugo ucio no kina adama we Mugo ye Jehova ni mwegai we Mugo Amothi ni aigwika ni ta ari ngari-ini ni ta kinanda ndiramenya ni atia tugukorwo tugikimwetha nigetha tukorwo tugikimwirira mbeca ciake koguo ni njui ni gukorwo ngietherwa Amothi ringi ni tondu raigwo kinanda gikiina ndaranjigua. Okay, tugithi na mbere na ndereti twina Anthony Rebone muteti kuma kuria Naivasha twina Zaki Ngugi nake ni mutaramu wa maundu megie besha ciaragwo no itume wiciria umwo ni ngoma riu nigetha ndukaguruke ugetha Zak na nigetha agakwira ugwika atia tugicokereria ngwamba gucokeria moro tuguo twakorwo tukiuga ni turuga hena mundu wina miario iri na no igwa ndakwira mundu ajira kwina muici na kwina murugi danger ya twinayo kana thina uria twinaguo muno Kenya ni ati atongoria itu ni magiire maheni na maheni maria magiire ati mundu ni akurugama umuthi king'ang'a-ini akera andu ABCD akamera niye ngwika ngeka njikite ndireka ng'ania rucini ningi agacoka agaka rucio rurungi akagaruka na uria araugite ira ndararirikana either dimenya kana ni memory korogwo i challenge kana ni andu monago mathomire Wanjiku nginya makiona Wanjiku ndakuwa ndapanishaga leaders ni undu wa ciugo ciao ndogo guo niki ugitara hindi na turari kundu gwitagwo Mashujadi ino irari guku Kirinyaga ni ukuona mutongoria munini wa mutongoria wa bururi akiuga nginya hero yake shujaa yake muthenya ucio ni mutongoria wa bururi na akiuga legacy iyo ni agathie na mbere nayo immediately mauma hau maundu maria mangi maritio thutha ucio nginya ni lieutenants yake ni marito koguo no juria atiri niki kiratuma umuthi hindi ria mutongoria wa bururi ho ni turenda kuhana ta turamugiriria no ehera immediately itondu nginya na miario ta andu areira ni kana iyo uria makoretwo makiaria kuma hindi iyo ni ukuona ni script he mundu iragwo ati umuthi when wo guthie kwa attack koguo ni no njira Wanjiku ni akorwo na wigiririku na ni tutige gutuika hyped na andu ni maratuika very emotional hindi no ya siasa tondu nginya ta kuria gwitu kundu gwitwo Naivasha ni ukuona ati kundu kuu ni cosmopolitan na kwina mathina makuo maria makoretwo kuo no ni ukuona mutongoria akirugama na kugeria ku subject andu kana kugeria gutigithukania andu koguo ni no njiriria Wanjiku eyuria ciuria nditu muno eyuria atiriri ni tukwenda who are we safe with no wina consistency
tondu consistency yo gutari consistency ya kuga atiriri ati morally ni umuthi ndauga ona na ni ndaugite ha hindi wengi ni andu turandika wira na ukiandika wira he muhuri biacara wa US umwe augire atiriri na Zaki ni mundu wa mathabu no akwire tondu magikaga maundu mau augire ati he indo ithatu mundu aroraga ukiandikana uroraga energy, intelligence na integrity mundu uyu angikorwo atari na angikorwo ena energy na intelligence mundu ucio murire piu agite integrity no angikorwo ena integrity na ndari na intelligence na energy intelligence no ukimu educate energy no umuhe targets icia gukirikia no ndungitirain mundu wa integrity koguo issues cia integrity nicio ciagirire angikorwo ona ni maugaga ucio etagwo Buffett, Warren Buffett augire ndungiandika mundu wina challenges cia integrity ati umuthi ni akwaria undu muna rucio acoke agaruruke koguo ni no njuria Wanjiku tugikara thi twanjie kwiyuria ciuria iria nditu tukona conversation tuuria atiriri ciana citu turutobe twabe gutiga gwiciria ithui twanjie kuria ciana ici turarera ri iria iranjie kurikia mathukuru na iraingira colleges ri rucio rwa ruhana ati haya na tukiragia uguo tukimrika o merio wakorwo ukigweta na tukuria Kirinyaga no igwire munini wa president ni akuriwa kiuga ni agatwarithia na mbere project iria mutongoria wa bururi akoretwo ambiriirie kuga kiuga ni akagitira mwena uyu ngi nake Raila Odinga akoiga ni njoe ni muhinyiririkiire muno makiria ni tondu wa one man one shilling na ngawona one man one vote maundu macio ni ngageria gutigirira ati ni ndamarumbuia uguo ni kuga riu ni marageria gukorwo makionia mutongoria wa bururi ni gugitira kiria uturite uruwiriire kiri ni atiriri no minyonyo kana hena uma wa miario no yothe kuri tukire tongoria ngwire kaundu bana njira turi onawe haha iragwo yari iria yaringa mbuyu iyo ni ng'ombe nake munabii ri ndaiguagwo kwao thaa ici ri no wigua andu matarona uhoro wa president uria arauga no uria areka ni tondu niwe wigitiine no muthenya tondu ni ugukinya gwekwo githurano ri na mundu ucio ungi ehitithio thutha wa mieri iri etatu iragwo kana thiku 30 kwa kiaga challenge ri hindi iyo ni tukamenya kumbe he maundu tureragwo na he maundu turekeirwo ithuĩ tutaronaga no ngĩtuĩria rĩu speech ĩyo wagweta nĩ yagwetire maũndũ marĩa mekĩtwo na gũkĩgwetwo ũhoro wa thitima gũkĩgwetwo ũhoro wa mabarabara na ndigwĩciria he itũra rĩtarĩ barabara ĩrakwo ona kwanyu nĩ ndonire ona gwitũ ndakwĩrire gwitũ rĩu rami ĩtigĩtie hanini yũke nja na bara ĩho twatũraga tũnegenaga gũkũ twĩna Wangeci atĩ mũndũ ũrĩa wĩna gambuti nĩwe wĩna V8 harĩa haitũ gĩkira my father ndangĩahotire gũthiĩ kumĩra kambĩ ni ekirirwo maramu riu ri maundu maya ni maroneka magikwo no kuri o andu mahingite maitho nigetha mahuthire chance yo kuiguithia andu uria mataruteirwo wira no ria ati gicigo giki kia Mount Kenya ni kiariganirire riria kwageire na handshake wira ndurutagwo na hindi no ona tondu kurerwo guo ri no ndironire ndemu ikihingurwo hindi yo Kirinyaga na ikigwetwo muno thiini wa speech ginya ya governor akigweta uhoro wa maundu maria mekitwo gwake locally na korwo andu no matuike very honest no matwire ithuĩ nĩ turona wira urutitwo ndakuheire muhano wa kuria thubiri haria marani haria harwagwo ri ni hindi ria njiriga kwari na kundu gwa gukwama ona muthiete na ngari kana ni ya matatu kana ni ki mugakwamaga kwanza kwi kundu kwi loam soil eho enyitaga ngari muno na majirire riu nemekirirwo ami riu itura riu ritagwo thubiri kana sipiri kuu kwina andu maracinirira kwina andu marakuana na boda boda kuri na andu mahingurite matuka mao na maundu ta macio kai development iria tukiendaga ni iriku riu ri kuri mundu urenda ku ride maundu-ini maya no ndarenda gwitikira ati meho na ni marekwo riu ri kwirirwo tikunengerwo no wega uguo tukirirwo ni ngacokia one man one how umenye ni ndurite ho one man one vote one shilling one man one shilling yuga atiriri mbeca cigaywo na njira nene a population tondu andu aya urari uhoro wao census iria yekirwo andu aya nio maraheo utungata ni mbeca iria ciragaywo
kuma national government cirorete counties na iria ingĩ ithiĩte kũrĩa ward na iria ingĩ ithiĩte kũrĩa cia CDF ĩyo nĩyo one man one shilling nayo one man one vote yugaga atĩrĩrĩ na kuo kũrĩa bunge rĩrĩa gũgakinyĩrĩra nĩ kũraikio kura rĩ na kũrĩa county assembly gũgakinyĩrĩra nĩ kũraikio kura rĩ uge wa andũ arĩa aingĩ ũkaiguĩka marĩ o aingĩ no ũgatiga gũtuĩka atĩrĩrĩ constituency iria ciagairwo hĩndĩ ya Kanu rĩrĩa Kanu yaugaga ĩtegũkarario rĩ cikagayo cia andũ 8,000 10,000 na iria ingĩ ciĩna andũ 200,000 ũkĩaria ũhoro wa gũkũ Nairobi na kũrĩa gwitũ Kiambu rĩ cigathiĩ atĩa no mũhaka nao andũ aya meke atĩa marorwo ũguo hau no mwatũrũgamĩrĩra ni mũndũ ũrĩa ũkanjĩrĩra one man one shilling one vote ucio mũndũ nĩ ngũmũthikĩrĩria na njĩra nene. Okay, thank you ndĩrerwo rĩu tũngĩkĩria hau no tumirio na ihato gũkũ koguo gwece keri 30 nĩgetha tuge kĩo kĩa mũthia tũrĩona mahinda mangĩ ni no njirio wa Wanjikũ harĩ arĩ amenye ihinda nĩ ikinyu na kahũa nĩ keru kahũa kwĩrua nĩ kuga atĩ hĩndĩ ya siasa nĩ nginyu na siasa nĩ andũ a siasa nĩ megũka na magũka na mĩnyonyo mĩingĩ mũno ndeto nyingĩ makũgeria kũheana na promises citarĩ ho koguo niĩ no njĩmwĩrire tũrore na tũkona wĩigĩrĩrĩku na njoke njũrie institutions iria cihetwo nĩ hinya nĩ thirikari reke itige kũ-intimidatwo nĩ politicians tondũ nĩwonete kĩrĩa kĩrekĩka kĩnene ũmũthĩ ũyũ DCI auga atĩ hena mũndũ fulani ndĩrenda kũnyita anjagĩrĩrio podium-inĩ nĩ oigire mũndũ gwĩtwo Matiang'i akiuga nĩ wĩra mararuta na nĩ makũruta wĩra nginya thikũ ya mũico kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire na niĩ no njĩrire Wanjikũ tuige thayũ turore atongoria aitũ a siasa nĩguo tumenye kana 2022 nĩtũkũmacokia kana nĩ andũ erũ no niĩ hakwa ingĩũrio mũndũ wothe wĩna ũkoretwo akĩgwetwo na ungumania na maũndũ ta mau nĩtũmwĩhũge mũno. Thank you mũno makĩria second that niĩ ngwĩra andũ a Kenya ũũ tũrahingũrĩirwo bũrũri tũrona ta mũrimũ wa thira na tũreciria maũndũ mothe rĩu nĩ magĩra rĩu tũragĩcokerera nĩ ndĩrarika kũrĩ andũ ma celebrate ũtukũ mũgima gũgĩgakia rĩu rĩ tũracokire kokuni-inĩ tũragĩa na maũndũ mangĩingĩhia mũrimũ rĩu rĩ makanitha-inĩ na mathiko-inĩ na mohiki-inĩ na kũrĩa irabu-inĩ na maũndũ mangĩ handũ ha 2/3 ithuĩ tũrekerire times 3 rĩu rĩ na nĩkĩo tũrerirwo nĩ Ministry of Health gũgĩkinya December tũgũkorwo twĩna wave ĩngĩ njũru mũno ya mũrimũ na mũrimũ tondũ ũkĩrĩ kuo rĩ rĩu ti harĩa andũ moragia no ũgĩte rĩu andũ nĩ monete nĩ twĩhũge mũno na tũkĩhũgaga rĩ vaccine rĩu cikira mahali gũtirĩ rĩu kiriniki ĩtarĩ na vaccine wenda Moderna ĩkuo wenda AstraZeneca ĩkuo wenda Johnson & Johnson ĩrĩa ya gũthecwo rita rĩmwe ũkeherera ĩkuo andũ nĩ mathiĩ mathecwo nĩgetha tu avoid haha tũrerwo ũhoro wa December nĩgetha ningĩ tũkĩhingũre bũrũri maũndũ marĩa matigarĩte tũgĩcoke harĩa twarĩ na nĩgetha ningĩ tũkĩhote gũkũria economy ũguo ningĩra andũ appeal yakwa thiĩ muthecwo cindano ĩno ya COVID. Wega mũno makĩria kwĩrĩgĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia ngatho cia mwanya tondũ mahinda manyu no tũgũthiĩ na mbere na gũgĩcira nĩ tondũ o tũguo wakiuga ũyũ rĩu nĩ keru na nĩ mwaka ũrĩa wahitio tahoyanagwo rigi o kaihũna kwao na nĩgetha ũthiĩ ũgagĩthura mũtongoria ũrĩa ũkwenda tuma na Anthony Rebo mheshimiwa kuma kũrĩa mwena wa Naivasha na Zaki Ngũgĩ nake nĩ mũthathaũri maũndũ ma kĩmbeca kana ma wonjoria na no tuona ningĩ ma ũteti na nĩ njũĩ nake mũthenya ũmwe no arĩkĩigua he bata akorwo akiuga oro na niĩ ndigũtũra ndĩroragĩra mbeca cia mũingĩ kĩiyũrekethie nĩgetha ndĩciramate. Okay, tũgĩthiĩ na mbere rĩu tũgũkorwo tũkĩnengereria ngatha ya kũrĩa Nyandarũa Mwaro na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩthoma merĩ matatũ igũrũ rĩgiĩ wũigithia twĩrwo ũhoro wĩgiĩ COVID-19 nĩ ĩrokire na ĩratiga yathararia na yaharagania maũndũ maingĩ mũno makĩria andũ mararigwo mekũrora nako no rĩu rĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko macio nĩmo tũgũkorwo tũgĩkinyũkithio nĩ Wangeci agĩtwĩraga ũhoro wĩgiĩ ũrĩa tũgũtonga nĩ tondũ no nginya tũkorwo twĩna thiri ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmatha ũgĩ wa ũrĩa tũgũkorwo tũkĩona mbeca na Wangeci oka akũne 150 150 Wangeci nĩ gũkũnengereria athiĩ harĩa M-Pesa paybill number wĩkĩre namba ya 7716393 account name wandĩka kiugo pata ũtũme ciringi 100 Wangeci akũne 150 7716393 account name wandĩka kiugo pata ũtũme 100 nake ngatha ĩno ya Nyandarũa ĩkũne 150
kwa ihinda rĩrĩ mwaka ta wa ũmũthĩ matuko maingĩ mahĩtũkĩte mũthenya ta wa ũmũthĩ matuko maingĩ mahĩtũkĩte kwahanaga atĩa thutha ũcio wangĩcioerere Mwaro?